muthuri uyu urahurira nguo ri nigetha utware muthuri thibitari ri kandu ao matagusupportaga ndwametagia mbia magusupport hari gutwara muthuri thibitari. Andu aya ndametia mbeca ni manjiraga matiri no kwi handu hakinyire guku ndathia kuhura nguo mundu mathina ni uria maingihire ni undu wa kuriha nyumba na Murimu. Mwanake uria ndahuragira nguo ni ndamwirire kana no angombere mbeca acitinagie musara-ini uyu ndiroka kuhura nguo. Akinjira hatire na thina no ndi hau niguo mwanake uria anjirire riu tondu mbeca ici ni nyingi ri kana hari undu ingika menye uria tukurihania thiri unyihanyihe niguo anjirire aca no nginya agie ndugu nani niguo ahote thiri uria hote kunyihanyiha na tondu no ndacokete ho ngamwira nyongerere ri akinjira ni waingiha niguo ndambiriirie gukoma nake. Gukomaga na uyu huragira nguo niguo ndambiriirie gukoma nake riu aheage mbeca niguo nyone cia guthondekithia muthuri. Uri mwega mwiroreri, ngatho cia mwanya ni gucagura channel ya Metha ya Kagoni gakunyita ugeni thini wa tabarira ya Why Are You Single. First things first, please itikira go subscribe. Ijue ni utwiroragira maita maingi muno. You are a regular viewer wa Metha ya Kagoni no nduri wa subscribe. Kuhe subscribe yo means so much to Metha ya Kagoni, so please itikira gutwika formally part of our community na njira ya go subscribe. Oroho video iria tugukurehera muthenya wa umuthi witikire ku like. Ungirora hau thi hena tu icon tuiganona, hena ka icon kahano kau niko getagwo like. Click hau no roho utwandikire comment yaku na ningwiraga kaingi na kaingi comment yaku ikorwe iri comment iri na gitio. Now muthenya wa umuthi mbere ya ngumenyithitie nuracokia kiuria giki kiritu muno gitagwo Why Are You Single. Tunyitetwo guoko ni kambuni ya wendia wa migunda yuikaine ta AMG Realtors. Our latest project ni project utagetigithia turamita Juja Prime Phase 4 umete Nairobi ri ukuingirira exit 14 haria Juja wakinya haria overpass ya Juja uingire na guoko gwaku kwa right barabara-ini ya guthii nginya Juja Farm ina rami ugutara ndagika 5 nginyagia 7 nigetha ukinye haria Juja Prime Phase 4 iri. Ici ni brotisha 50 by 100 ni kuirigirwo wega muno wikirwo kwina mai kwina thitima na gukorwo gugikirwo street lighting guthakario toria Juja Prime Phase 3 ehana na ihinda riria riega ria kugura ri ni riu mbere ya maundu macio mothe mekite atia mambiriirie tondu mambiriria price no iguthie iguru nigetha wibukire broti yaku thaici ri tahurira matini thaici umurange ciuria iria ungikorwo ri nacio na umwire mbeca iria wi nacio wigithie wambiririe yo journey hari kwigwatira handu ha guikara na oroho tutikirorete kimera kia December. Bountiful Safaris ni mokete na very crazy discounts kuria wenda gucera, be it Mara, be it Amboseli, be it Coast, be it na guku na Nyuki kana Naivasha kana Samburu by the way na wenda guthie nginyagia nja ya bururi ta Dubai. They have got crazy discounts for you, especially we mwiroreri wa Metha ya Kagoni. Kiria urabatara gwika no kumahurira thimu umere urenda discount ya Kagoni's discount na code ya KAG22 nigetha heo discount hiyo with as low as 14,000 no ucere kundu gutiganite tahura na beno tukwandikire haha uguo nigetha urie ciuria iria ciothe ungikorwo ri nacio. Nijitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni uringi no kunjitikiria nyite ugeni mutumia uria turi nake muthenya wa umuthi na ni guku county ya Murang'a constituency ya Kigumo etagwo Paris. Karibu sana Paris. Asante. Wetagwo atia maritwa maku mothe? Njitagwo Paris Waja. Haya Paris Waja mwiroreri tori urona ena twana twiri tunini kambere kena miaka na gakeri kena mieri 3 na nieriga gutigwo ni muthuri wake na njira ya gikuo mieri eigana na mihituku na rugano ru ni ruokite kugayana na ithui haha uguo mbere ndaya akienda kumiriria awindo uikarite hau onake orarira amenye onake atigitwo ari mwiritu munini. Paris ni ukinyetie miaka 35? Ndikinyetie. Guciarwo kwanyu niku? Guciarwo gwakwa ndaciarirwo Nairobi thibitari itagwo Pumwani
na mami hĩndĩ ĩyo nĩguo makĩonire na ũrĩa marĩ nake na magĩikarania na magĩtigana na tũgĩcoka kwa guka. We nĩ ũĩ baba wanyu? Nĩ ndĩmũĩ. Matiganire wĩna mĩaka igana? Ndatiganire ndĩna mĩaka ta 3. No after hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnene ndĩna mĩaka 10 na kĩndũ nĩ ndathiĩte kũmũcerera. Na nĩ agũgwĩtĩkĩra? Nĩ ekũnjĩtĩkĩra, no ndamwĩtia kĩndũ ndangĩruta. Mwaciarĩtwo mũrĩ aigana? Twaciarĩtwo tũrĩ erĩ. Koguo rĩu mwarererwo kwa guka wanyu? Twarererwo kwa guka. Kwa maica mahanaga atĩa? Briefly, kwa guka wanyu maica mahanaga atĩa? Nĩ tuge matiarĩ moru na matiarĩ mega. Tondũ kũrĩ ona mathĩna marĩa mokanagia na mũciari acokete kwao na ciana. Haya, nĩ wathomire? Nĩ ndathomire no ndiarĩkirie. Wakinyire kĩ? Ndakinyire kĩrathi kĩa 7. O ndwarĩkirie 8? Nĩ mbeca ciagire? Ti mbeca no mathĩna. Rĩrĩa mami o rĩrĩ tũrakũra mathĩna makĩingĩha ngiona thiĩ ngethe ndeithĩrĩrie mami harĩa ngũhota. Koguo wambĩrĩirie kwandĩkwo wĩ 7? Wĩra wa kĩ? Wĩra wa nyũmba. Wĩra nyũmba wandĩkirwo rĩa mbere wĩ 7? Haya, sawa. Nĩ warutire ihinda iraya? Nĩ ndarutire ihinda iraya. Tondũ ndaruta nĩ kuona mathĩna marĩa mekuo ngagĩa na ngoro ya gũteithia mami. Tondũ no mũciari ndienda kuona agĩthĩnĩka. Na ngiuga ngũmũteithia harĩa ngũhota. Na hĩndĩ ĩyo mũcara ndwakĩrĩ mũingĩ ũguo. Haya, nĩ wacokire kũhika wĩna mĩaka igana? Ndĩracokire kũhika ndĩna mĩaka 26. So kuma wĩ 7 nginya mĩaka 26 ũrutĩte wĩra wa nyũmba tu? Ndũrĩ ũngĩ ũrĩ waruta? Haya, mwacemania na mũthuri waku atĩa? Twacemania na mũthuri wakwa through mũirĩtu ũngĩ. Nĩwe twacemanirie nake, thiĩte gũcera gwake, twamenyanire o wĩra wa nyũmba we akĩhika. Nĩho twacemanirie na akĩnjĩra mũndũ ũyũ ti mũru na ningĩ ona to mũru, ngĩgĩtĩkĩra. Nĩ mũkũndĩti kana ũkũhika ũrĩa mwacemania? Nĩ twandĩtire ta mwaka ũmwe na kĩndũ. Ũgĩcoka rĩu kũhika gwake? Rĩu ngĩcoka ngĩhika gwake, nĩho ndagĩrĩire nda. O mwĩndũgũ-inĩ ũkĩgĩa nda? Ũgĩthiĩ atĩa? Ndagĩa nda rĩu nĩguo ndathire ngĩmwĩra rĩu kũringana na ũrĩa hana rĩ, na mũnyandĩki nĩ arateta nĩ gũkorwo nĩ ngĩire nda na ndirahota wĩra, nĩ ĩrathumbũra. Akĩnjĩra rĩu tũtingĩthiĩ na mbere ngĩikara gwake na ndirahota kũruta wĩra. No nginya menye ũrĩa ngwĩka nĩguo mũndũ ũngĩ oke. Ngĩkĩmwĩra no sawa, noguo ndathire gwĩ baba wa mwana ngĩmwĩra ũrĩa gwatuĩka. Akĩnjĩra nĩ sawa oka. Na nĩguo ndathire na gũikaikara nĩguo mwana agĩũkire. Koguo nĩ mwabangĩte gũkanahikania? Ndingiuga nĩ twabangĩte, no ũrĩa mũndũ akwĩraga ũka tũikaranie. No rĩu nĩ harĩ kwĩrwo ũka na nĩ ndĩrenda gũkũhikia, no ũguo twabangĩte ũka tũikaranie. Na nĩ anakorwo na bamĩrĩ ĩngĩ kana? Anakorwo na bamĩrĩ ĩngĩ, nĩ arĩ na mũtumia na ciana 2. Wathiĩ nĩ ũgũkora mũtumia? Ndathi ndiakorire mũtumia, nĩ matiganĩte, no ndiambĩte kũmenya mau. Rĩu mau ndamenyeire gwake. Hĩndĩ ĩno yothe mũrandĩti mwaka mũgima rĩ, nduoĩ nĩ akoragwo na mũtumia? Ndiamenyaga nĩ arĩ na mũtumia. Wacoka kũmenya wĩ gwake? Ndĩ gwake. Nĩ harĩ handũ mũriũka mũthigithane na mũtumia ũyũ kana mũtumia ũyũ acoke gwake wĩingatwo kana gũgũthiĩ atĩa? Ta tũhe rũgano rũu. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twathigithana na mũtumia ũyũ, no ciana nĩ cirokaga na cioka ngaciamũkĩra, ngamahe kĩrĩa akorwo nĩ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua ngamahe. Tũgĩthiĩ na mũthuri tũgĩikara, nĩguo okire akĩrehe ciana akĩnjĩra na ici nĩ ciana, ngĩmwĩra no sawa, tondũ rĩu hatirĩ otherwise. Ngĩmwĩra no sawa, tũgĩikara, akĩnjĩra mwana angĩkaima na njĩra ndũkanamwarĩrie ũru na ndũkanamũime kĩrĩa gĩkuo. Noguo ndekire, gũtirĩ mwana arĩoka ngamuonia ũru kana ngaga kwaria nake, kana akorwo kwĩna kĩndũ ingĩmũhe ngaga kũmũhe, nĩ ndĩramaheaga na tũgĩikara o ũguo. Haya, na kĩhiko kĩanyu nĩ kĩarĩ mbara kana
Mwaikarania ihinda rigana atia? Nitũikarania ta mĩaka 7. Mĩaka 7. Ĩĩ. Nĩ kĩrarĩ mbara kana kwaga thayũ kana aragũtugaga atia ta mũtumia wake? Njingiuga nĩ aranyimĩte thayũ na ndararĩ na haro. We ndararĩ na haro na ndarĩ anyima thayũ. Tiga harĩa maica mokire kũritũha akĩingĩra ũnyui-inĩ wa njohi. Rĩu hau nĩho maica maritũhĩra. Tondũ kĩrĩa athi ona gĩtigũkinya agakĩnyua. Na ithuĩ rĩu tũgakorwo tũtarĩ gĩa kũrĩa. Hau nĩho maica moka mahana ta maritũha biũ. Ĩĩ. Ũkĩmũhikĩra nĩ anyuaga? Tũkĩonana ndanyuaga, arĩ mũndũ mwega, ona ndioĩ kũndũ angĩnyua. No haha maica moka kũritũha nĩho oka kũnyua na anyua ũru biũ. Atĩ ona anyua nĩ ekũnina nginya thikũ 2 atarĩ ararĩa, no kũnyua. Ĩĩ. Na nĩ wahotire kũmenya gĩtũmi kĩa mũnyuĩre ũyũ wambĩrĩrio kũnyua ũguo nĩkĩ? Niĩ ndiahotire kũmenya, no ndamũria njĩrage rĩmwe atĩ nĩ stress. Ngamũria stress nĩ ikũninwo nĩ njohi. Akanjĩra ndigane nake reke anyue. Nĩguo ndageririe kũmwarĩria ngamwĩraga mathĩna marĩa twĩnamo matingĩninwo nĩ njohi. Etĩkĩre tu gũtiga o kĩrĩa ona gĩoka metha-inĩ gĩ sawa. O ũrĩa kĩigana nĩ tũkũiganĩra nakĩo. Ngageria kũmwaragĩria na ndaiguire no kũnyua anyuaga, no kũnyua. Hau nĩho ũtũro wokire kũritũhĩra. Tondũ hĩndĩ ĩyo anyua Kagoni mũndũ mũrĩu. Tũtiĩ ũrĩa tũngĩaria twĩ nawe tũiguane. No tũrĩaria tũhane nĩ twahĩngĩcana. Na rĩu hau nĩkuo marakara rĩu megũkĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ekwambia inegene. Nĩ ndĩramwĩra atige na nĩ mũndũ mũgima. Na atĩ nĩ ndĩramũkua ũru. Ngamwĩra niĩ ti ũru ndĩragũkua, nĩ gũkũgeria gũkwĩra mathĩna marĩa mekuo matingĩninwo nĩ njohi, na njohi ti gwaka gwaka. Thĩna wake wa mũrimũ gũcoka wambie ha? Kana nĩ mũrimũ wamũragire? Nĩ mũrimũ wamũragire. Thĩna wake wa mũrimũ ũgũka haha arĩ o mĩnyuĩre ya njohi, akaiguaga mwĩrĩ nĩ ũramũtura. No aigua mwĩrĩ nĩ wamũtura, agathiĩ akanyua njohi ndũrũ. Ruo rũkahana ta rwathiĩ thĩ. Aigua ruo agathiĩ akanyua njohi, akaigua mathĩna nĩ ta mathirathira. Nĩho hakinyire akĩigua mwĩrĩ ũcio ti mwega biũ na ti mwega. Rĩu nĩ ha specifically araturwo? Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũigua akiuga nĩ araturwo nĩ mbaru, nĩ araturwo nĩ mũtwe, na athiĩ thabarĩ nene ndarahota gũthiĩ thabarĩ nene. Nĩguo ndamwĩrire kũringana na ũrĩa hakinya rĩ, ambie atige kũnyua, athikĩrĩrie mwĩrĩ wega, nĩguo amenye haca nĩ ha haramũtura, na tũmenye nĩ ikinya rĩrĩkũ tũkuoya. Rĩu nĩguo hau akiuga nĩ ta araigua kena pneumonia, nĩ ũrĩa mbaru iturire. Na agĩthiĩ hau thibitari yarĩ hakuhĩ, akĩheo ndawa na agĩthecwo cindano. Gũikara o agĩthecwo cindano icio mwĩrĩ ũkĩhĩrĩria. Wehĩrĩria nĩguo aikarire ũguo, ngĩmwĩra tondũ wĩ mũthece cindano na wĩ mũnyui ndawa rĩ, thaa ici mwĩrĩ nĩ ũngĩcenjetie, ũgĩtige kũigua ruo na ũgĩtige kũigua wĩ mũrwaru, thiĩ thibitarĩ nene. Agĩthiĩ gũimĩra hau, agĩthiĩ thibitarĩ nene na agĩthimĩrwo, akĩrwo ena H pylori. Ndaumĩte aiguĩte H pylori na mũndũ, nĩ arigagwo nĩ kĩĩ kĩu. Nĩguo aikara athiĩ kũu athimĩrwo, erirwo anyue kidi. Na ndawa icio nĩ ciamũremeire mũno tondũ acinyuaga agacitahĩka. O anyua agatahĩka, o anyua agatahĩka. Rĩu tũkĩhana ta twamba kũrigwo nĩ atĩa tondũ gũtirĩ kĩndũ aranyua gĩgaikara nda. O kĩrĩa anyua agatahĩka. Nĩguo twoimire hau tũgĩthiĩ thibitarĩ ningĩ o ĩngĩ, ningĩ agĩthondekwo. Athondekwo nĩ ahanire ta agagĩra, no akĩigua mwĩrĩ nĩ wacoka hinya na akĩambĩrĩria shughuli ciake. Na thutha wa kwambĩrĩria shughuli ciake mwĩrĩ bado akĩigua ũrĩ ona thĩna. Twĩ hau ngĩmwĩra tondũ nĩ werĩtwo ena H pylori na ndwanyuĩte rĩ, coka o harĩa ũnyue ndawa iria cia H pylori. Nĩguo athiire akĩgũra na akĩnyua kidi. Na gũikaikara akĩigua mwĩrĩ ndũnoka wega. Ningĩ agĩcoka thibitarĩ. Ageria gũthimĩrwo mũrimũ kĩrĩa athimagĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩroneka.
akaheo ndawa o akinyuaga arakinya handu ageria kunyua ndawa itiraikara anyua agicigikinya ndawa agacitahika ciothe na citahika ciothe mwiri ni wokire uhotetwo o uria arathie noguo mwiri uramuhota niguo ningi aikara o uria mwiri uramuhota akigia kindu gitagwo hemorrhoid hemorrhoid ndaimite amenyete ni ndu ndari mundu ungi amwirite ni amakire muno ni kuigua ena hemorrhoid na niguo athire hario mundu akimwira ni ekwenda guthecwo cindano na heo ndawa na niguo athire agithecwo cindano ndu athecwo nu ni thibitari nene mwathie kana mwathie ku nigetha athecwo cindano eno anjirie ni chemist-ini nikuo athecerwo na ngimuria ucio wa guthecwo muthecera chemist-ini ri na ti thibitari enayo ri ekumenya thina uyu ni uthecanagirwo cindano akinjira ucio ni ndagitari ni oi ngimwira aca tiga guthecwo tiga guthie hau thie thibitari niguo kumenyeke thina niki agithie thibitari athie thibitari ri akirwo ni ekuhurwo mbica aguthie thibitari nene eguthie thibitari nene iriku Kiambu akirwo ni ekuhurwo mbica no akirwo mbica iyo ati erirwo ati nitaingiragio handu niguo irorwo kana kwi mikiha mitwiku tondu agithibata ni uraga thakame muno na riria athire atumwo mbica ni uri ari na ruo agioka akinjira aca ndegweterera guthi kuhurwo mbica na thaa icio ndari na mbeca ambe athie athecwo cindano agithio haria chemist iria agithecwo cindano na akiheo ndawa ya kuhaka aheo ndawa ya kuhaka na agioka mucii no riria okire muthenya uyu ungi ndaimaga uriri na ndahotaga kuma haria ri tondu maguru makiaga hinya fiu kundu atangiuma giti-ini athie arugame nginya metha arugame kwirugamia tu akiremwo niguo tuimire hau tugithie thibitari nene twathie thibitari nene niguo gwatwikire athimirwo mwiri wothe kiria kina thina niguo athimwo onekire higo ciina thina ni iraruta calcium nyingi muno na calcium iyo yathima rungo-ini makaremwo ni kuoya nginya gikombe ki metha-ini ndangihota tondu marungo ni magire hinya ni amakire muno no agithondekwo na athondekwo ni ahotire ningi kugia na hinya no akiandikirwo kiriniki iria rithiaga no thutha wa kuma thibitari mwiri kugia hinya ni taiguire kai mwiri wagia hinya ndathire kiriniki iria ndacokire na mbeca ikiaga ningi twathie ni araigua guku mbaru ni iratura muno agathie akagura ndawa cia omesi akanyua akaigua mbaru ni ta ciatiga gutura tondu augaga gas iyo niyo iraturithia mbaru niguo ndamwirire etha mbeca oria ciganai uthi kuria wiarie uthimirwo indo niguo uhote gucokia kuria kwi ndagitari ndugakorwo ni thina munene ukurehere thina ni anjirire njeterere one mbeca no hau akienda kuona mbeca ri akigua mwiri ni wathuka muno agithie thibitari athie thibitari niguo erirwo acokio kuria athondekeirwo acoka kuria Kiambu kana kuri Mbagathi uri ni mumire Kiambu mwathie Mbagathi Kiambu twathie Mbagathi ni indo iria andikagirwo atumagwo agithie Kenyatta akorwo ni mbica akerwo athie Kenyatta abatara guthimwo kindu akerwo athie Kenyatta athie Kenyatta ni indo andikirwo ciagia goro muno agioka akiga maratathi mau ni ona ndanjirire ngihura nguo niguo ndonire kwina indo ekwandikirwo haya aborugame hanini tu mundu gwitwo Paris reke twambe turugame hanini tu ni twambe tukwirire kuria buroti cia njunjeire ni turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya.
MG Realtors Limited mena muguda prime juja dagika 30 kuma Nairobi CBD na no dagika 5 kuma Thika Super Highway. Broti shirigisheirio ni shopping mall Star Juja City Mall, Madhukuru, Thibitari na police station. Kwina perimeter wall na geti irakuhe safety na security ugiikara na family yaku. Kwina maina thitima na farafara cia kuingira ni thondeke. Wigwatire 50 by 100 na 2.6 million wagura cash kana 2.8 million urihe na installment. Mena wa ofisi ciao kiumbe haria AMG Center Thika Road. Andika ritwa Juja utume kuri 40299 kana uhure thimu 0748 229941. Wigwatire handu ugita haku we na family yaku. AMG Realtors Limited. We don't just deal in land, we deal in value. The world is a book, and those who do not travel read only one page. Well, get ready to read several pages because this year Bountiful Safaris presents to you 22 destinations for 2022. Discover all the hidden gems that travel has to offer, from South Africa to Mauritius to Seychelles. The best part? You don't have to have all the money at once. Simply opt in for our Lipa Pole Pole option, where you can pay smaller installments as an individual or a group, save up, and explore the world as you please. You can even save up for your parents. Contact Bountiful Safaris on 0724 840 482 or 0724 592 707. You may also reach us at info@bountifulsafaris.com. Bountiful Safaris. Dream, explore, discover. Tugucoka thiini wa gicunje gitu gia keri kia Why Are You Single. Tunyitite ogeni mutumia wetagwo Paris na mutumia uyu ni mutumia wa ndigwa. Muthuri akwire mieri igana mihituku. Ena mieri 5. Mieri 5. Haya, Paris ri hindi no watwira ni wona mbica andikirwo na ndakwire ukihura nguo ri ugwika atia? Niguo ndamuririe ni ciake akinjira ni arandikirwo athie agathimirwo indo Kenyatta. Niguo ndagethie kumwira uria kuona mbeca athie Kenyatta. Hindi no yothe akoragwo ari murwaru ri no muruta ku mbeca cia kuria na kunywa. Mbeca cia kuria na kunywa ni kuyaria kuria aratakwa ni ndereirwo handu ingithi kuhura nguo. Na ndathi kuhura nguo niho ndatwarirwo nyumba ni mundurume wendaga kuhurirwo nguo. Ni ndathia ngahura nguo akanengera tugoka tukaria na tugeka maria marabatara ni mbeca. So we wira waku ari wa kuhura nguo. No kwi handu hakinyire guku ndathia kuhura nguo mundu mathina ni uria maingihire ni undu wa kuriha nyumba na Murimu. Mwanake uria ndahuragira nguo ni ndamwirire kana no agombere mbeca acitinagie musara-ini uyu ndiroka kuhura nguo. Akinjira hatire na thina. Ni aneire 15,000 ngihota kuriha nyumba na ngihota kuriha mathire ndari namo na ngihota kumune ambe athie thibitari ambe athie athimirwo kindu na niguo tumenye thina niki. No ndi hau niguo mwanake uria anjirire riu tondu mbeca ici ni nyingi ri kana hari undu ingika menye uria tukurihania thire unyihanyihe. Ngimwira no hurire nguo niguo thire uyu nyihanyihe niguo anjirire aca no nginya agie ndugu nani niguo ahote thire uria hote kunyihanyiha na tondu no ndacokete ho ngamwira nyongerere ri akinjira ni waingiha niguo ndambiriirie gukoma nake. Gukomaga na uyu huragira nguo? Niguo ndambiriirie gukoma nake. Riu aheage mbeca niguo nyone cia guthondekithia muthuri thina uria naguo. Na ndoka ri ndiamwiraga ni kundaruta mbeca ndamwiraga ni gukomba ndakomba. Riu ndaumite amenyete kana mbeca ni wira thiaga kana ni gukomba ndakomba
ndamwĩra nĩ gũkomba ndakomba nĩguo ne mbeca no ngamwĩra wahona rĩ nĩ tũgacokia we ndarĩ na thĩna nĩguo twathire akĩandĩkĩrwo atũmwo Kenyatta nĩguo athire na akĩoerwo indo iria ciothe hĩndĩ ĩyo twathi Kenyatta rĩ ndĩna nda ya kana gaka. Haya hĩndĩ no mũratuma ndũgũ na muthuri ũyũ ũhũragĩra nguo rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩte nda? Hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria rĩ ndiarĩ na nda hĩndĩ ĩyo nda ndiagĩte ngĩambĩrĩria kũmũhũrĩra mũkĩambia kuonana warĩ na nda? Tũkĩambĩrĩria kuonana ndiarĩ na nda nĩguo rĩu ndarĩ process-inĩ ĩyo ya kũgĩa nda. Haya na rĩu mwana nĩ ũyũ nĩ wa muthuri waku kana nĩ wa mũndũ ũcio? Mwana nĩ wa muthuri wakwa tondũ mwanake ũrĩa nĩtwahũthagĩra protection. Haya so mwathiĩ Kenyatta rĩ finally mwerirwo thĩna nĩkĩ? Twathi Kenyatta nĩguo athimirwo akĩrwo ena thĩna wa higo na rĩrĩa erirwo ena thĩna wa higo nĩ amakire na gũgĩtuĩka no nginya akome na akoma nĩguo rĩu erirwo nĩ egũthiĩ dialysis nĩ ekwambĩrĩria erwo nĩ ekwambĩrĩria rĩ no nĩ gwatuĩkire ndangĩambĩrĩria pressure yake ĩthĩ tweterere yagĩre pressure na nĩguo rĩu twetereire yagĩre na tũkĩrwo tũgũre catheter ya kwambĩrĩria dialysis. Mũramũtwara naũ? No we tu ũramũtwara? Hĩndĩ ĩyo ngĩmũtwara nĩguo akome ndatware onake tũrĩ erĩ. Andũ ao? Andũ ao o mũndũ amũhũrĩra thimũ agakorwo ena mĩhang'o na nginya fare ya kuma kũrĩa tũikaraga nginya Kenyatta ĩgakorwo nĩ nyingĩ na gũtirĩ mbeca. Tareke ngũrie kĩũria gĩkĩ mũndũ gwitũ Paris na ũnjohere akorwo nĩ gĩgũtura nĩgetha wambie gũkomaga na mũthuri ũyũ ũrahũrĩra nguo rĩ nĩgetha ũtware mũthuri thibitari rĩ kandũ ao matagũsupportaga ndwametagia mbia magũsupport harĩ gũtwara mũthuri thibitari? Andũ aya ndametia mbeca nĩ manjĩraga o matirĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ndathiaga tũhinyĩrĩrĩkĩte biũ ngamera mageria ũrĩa mũkũhota tuone onakorwo no mbeca nini athi akĩoyo thibitari thibitari tuge safe tondũ nĩ ekũhota gũthondekwo harĩa makanjĩra matirĩ rĩrĩa niĩ ndona rĩu biũ matirĩ na nĩ ndĩraikara na mũrwaru ũyũ nena ruo ngoro nena ruo mwĩrĩ ngaigua ndahinyĩrĩrĩka na arĩ o hau ũrĩrĩ tondũ kwĩ handũ hakinyaga aikara hau ndageria nginya kũmũhe tũmaĩ anyue ndangĩhota nĩ ruo mwĩrĩ ngageria ngacoka harĩa ndonga mera atĩrĩrĩ onakorwo he kanyamũ kangĩoyo kendio mũtikĩoe tũmenye thĩna nĩkĩ tondũ mũndũ nderoragĩrwo makanjĩra matirĩ rĩu niĩ nĩguo ndahinyĩrĩrĩkĩire ngoro biũ na ndahinyĩrĩrĩka niĩ ndaigua ndahinyĩrĩrĩka ngoro gũikara na mũrwaru haha na ndageria kũmwĩra ona anyue gacũrũ ndangĩhota na rĩrĩa akanyua gakinya ndagakaima agakorwo rĩu nĩ hĩndĩ ruo rũingĩha nĩguo rĩu ndaugire na itua rĩu ngwambia rĩu gũkoma na mũndũ ũyũ nyone mbeca cingĩmũteithia ahone acoke wĩra-inĩ wake o kĩrĩa ararehaga ũrĩa kĩigana tũkĩrĩe twamũkagĩre kĩo. Haya mwathiĩ Kenyatta rĩ nĩ ambĩrĩirie gwĩkwo dialysis? Twathiĩ Kenyatta nĩ erirwo nĩ ekwambĩrĩria na nginya akĩingĩrio list-inĩ ya andũ arĩa marĩthiaga dialysis no ndakorirwo athiĩ dialysis ona ĩmwe nĩguo ahurũkire. Mwathiĩ Kenyatta rĩ tahe ga story kau karĩ mwathiĩ Kenyatta rĩ nginyagia harĩa ekũhurũkĩra rĩ nĩ ta thikũ cigana na hihi nĩ egũkorwo akĩaria maũndũ ta marĩkũ? Twathiĩ Kenyatta rĩ nĩ twathire kwĩ mweri 22 mweri wa gatatũ na nĩguo akomire na akoma nĩ ambĩrĩirie gũthondekwo akĩhũragwo mbica kũmenyekane thĩna ũyũ haca wĩha nĩguo honekire ena thĩna wa higo na twathi nĩ twaikarire wiki 2 Kenyatta akomete na hau arĩ o kũu nĩ anjĩraga ndagĩtarĩ nĩ okire na harĩa hakinyire ena ruo mwĩrĩ mũno rĩ nĩ ahũragĩra thimũ
akanjira ukawire ndagitari ahe ndawa cia mutwe ngamwira nie ndingihota na gutiri undu ingihota ndina guku tondu we wi hau ndagitari kwi ndagitari uthiururukaga thibitari o kiroko akihituka ri tondu onaga murwaru wi mwaririe umwire thina uria winaguo akaremwo ni aremetwo handu agakua ngoro akaona riu we ndari na kiene ndamuhurira thimu ngamwira ni waria na ndagitari ndinamwira tondu ndagitari ndananjuria kiuria ngamwira wona ndagitari uria agukinya hau umwire uria uguka mwire ni uraturwo ni nda na ni uraturwo ni mutwe akaremwo ngiuka ngithie kumuvisit niguo aranjira ndagitari uria uma haha ndananjariria ngamwira wamwona mwaririe tu ona akorwo ndarenda kwaria mwaririe ni akuire ngoro na agikua ngoro na kuonaga tutire mbia tondu ndakinyaga akanjuria ati murarire ki niguo ndamwire tia kumaka ni kiria turarire gia kuria tutikwaga ona akorwo tutikwaga mundu ugutuhe ta wambe ohone twi haria gia kuria gitiagaga na ndathia akanjuria ati mwana hana atia riu kairitu gaka kangi ngamwira mwana ni mwega Uhidi wina nda na hindi yo ndina nda ta mieri igana uguo ndari na mieri 7 koguo riu ona kuria ni utigire guthiaga wira riu kuria ndathire ria mwico riri akomire thibitari tondu he mbeca ciendekanaga riria ndathire ni ndamuthaithire muno ahe mbeca niguo ahote guthimirwo indo ici andikirwo tondu endirwo ndangio hatathimirwo indo ici na riria ndathire ni onire ndina nda na ni amakire muno kuona ndina nda ngimwira riu tondu ona ko ndina nda njiguira thatu ne mbeca ici hena kaundu ndirenda guthi gwika niguo aneire niguo twahotire guthie Kinyata athie ahurwo mbica na athimirwo indo hindi yo akune mbeca ni agukoma nawe hindi yo ni atukanirwo nake no twakomire nake hau niho mwarikanirie riu ni amakire muno na kuma hau ona ndari anjariria na ndari aria nani na riu ri ni oi we muhiku muthuri uyu ndoi we muhiku sawa so riu ri muthuri waku twirire ndaumire ekitwo dialysis muthenya uria akuire ni mundu waragia wega biu ni mundu waragia ciugo njega biu ni wathiete kumuona muthenya ucio ni ndathiete ona ko ndamwirite ndiguthie na ngihura thimu ya mbere akinjira thie ngimwira ndikuhota guka sister yaku ni eguka akihura yake ngimwira ndiguka sister yaku ni eguka na akihura gatatu akinjira ukatu ngimwira asa ndiguka sister yaku ni eguka na riria ahurire yaka na ngimwira reke njuke itekumenya uria gukuhana ngithie na tukionana ndi ngari ni nigua ahurire ngi akinjira hiuha ndagitari aiga uhiuhe uthie ugethe nyamu ya guthie dialysis no riria ndathire ndakorire akiinaina muno akinjira ni araigua ruo mwiri na araigua tari na thayu ngimwira akoo niguo araigua eterera wikwa dialysis umuthi rucio ni tukonana wi sawa akinjira no muthenya ucio niguo ari ambiririe dialysis na ngithie ngigura gatheta tondu gwatuikire Kinyata akoo nduri na NHIF ndi kurugamirira ithui ni ithui tukwirugamirira tugure mutiari na NHIF ni akoretwo amioya no ndia mbiriirie wira niguo ndathire ngigura katheta ni twathire ni nderire sister yake tuthie na twathie niguo mathaa ma thaa 10 niguo ekiragwo niguo ekirwo list ni andu aria meguthie dialysis utuku na ndagura riria okire kuma rumu yo ya gwikirirwo gatheta okire atukanirwo okire akiugaga ni arenda guthie niguo ndamuririe urenda guthie ku no urenda guthie utige ciana nau akinjira sareke nunita kwaria matuhuhu ni ambiriirie kwaria matuhuhu na
aririe matuhuhu ta ndagika 5 akiugaga ni eguthi na ni eguthie na tondu ngiuma kugura gatheta ri ngiuka ri tondu ni aremetwo ni guthie ndakorire thiiriire bata niguo ndathire ngimuhura na ngimuruta nguo iria guthiiriire bata ngimwira tondu ni uguthie dialysis utuku ri ngithie ngimuhoera gikuo gia thibitari ni kiraihu ngimwira wikari o uguo ni ngakurehera nguo rucio wikire na riu niguo arenda kuma haha uriri na ndari na hinya athie kuria atarauga niko aranjira ehireke thi ngimuria urenda guthie no urenda guthie na ni urekwo dialysis na agathi kuoya kuguru ngimwira tiga kuma ndukagwe nduri na hinya akinjira acareke thi turi o hau niguo mathaa makinyire na ori o hau akinjira rucio ugakinya tene unyone ngimwira rucio ngoka tene niguo ngurehere nguo na nyone uria wathie uria dialysis uria gukuhana ni ngakinya tene na aria matuhunda thutha ta wa ndagika 5 agicoka sawa na akiambia kunjariria wega kwari ta thaa cigana hindi iyo ndio kwari mathaa ma thaa 11 koguo riu wauma thibitari wamutigire akihariririo guthie dialysis utuku ndamutigire akihariririo guthie dialysis na niguo ati ndakinyire nderirwo akuire thaa 3 na 45 shotuku niguo uguo na ndakinyire gwikirwo dialysis ndakinyire guthie dialysis niguo ahurukire between thaa 11 no ainuka na riria ahuruka thaa 3 ni mwaririe na thimu ingicoka na haha thutha ta gwi Saturday ri to ni aritwo ni eguthie dialysis no ndakinya kiroko ri ndagitari akinjia kuringana na ithimi cia muthenya ucio ri ndeguthie dialysis no anyue dawa mone uria kuhana no ni waona ni murwaru ni ekunyua dawa ni anjirire kuwa thimu tondu ona kumioya ndirenda gutinda ngithinio ni ndiraigua tu ndirenda o kuhuruka niguo ndakuire thimu ona akihura ni kuhoya ahoyaga ndari na thimu yake ni ndari nayo so muthenya uyu ungi ni thimu kuhurirwo kana ukumenya ni akuire atia muthenya uyu ungi ni ndokirire tene ngiuga tondu heguo ndarindite ndicirute mai-ini ngiona thimu ikirira niguo ndoire ndoya ngiuga haro akinjira ndirakuhurira kuma Kenyatta ngigua ndamaka muno ngimuria ati wahura kuma ku Kenyatta urenda atia ngimuria murwaru ri ahana atia akinjira aca ukai by thaa 3 ukorwo kinyite ngimuria murwaru ni athire dialysis akinjira gutiri uhoro wothe tungihota gukuhera thimu-ini uka ngimwira njira tu ni ndamakire muno na ngiikara hau niguo ndahurire sister ciake thimu moke na ngita murata wake ngimera ndahurwo thimu Kenyatta na eno thimu ri ndirona tari thimu njega niguo twathire Kenyatta niguo ndagitari akinjira thaa 3:45 niguo thabari yake niguo thabari ya muremeire na akihuruka ndio wina diameri ndio ndina diameri mugwanja ni ndaiguire kaida ekuma no hindi iyo Ngai ni ageririe kuhe hinya ngiumiriria tondu hindi ona gutiri undu ndahotaga nginya atia mwana agikara ate guthaka na ngiambia kuhana ta bleed ngithie thibitari ngiheo dawa na ngicoka niguo riu twathire tugigicamania ngira andu a uria gwathie na ni akihurukire okay haya reke twambe turugame o hanini tumwiroreri thina mbere na kunyandikira comments ciaku na cikorwo ciri comments cia gitio like this video tugicokereria ri tumenye tuguteithiriria Paris atia ndugathie haraya
Babe, nimepatana na kampuni wanauza shamba zao na sio kubroka. Wacha, uko sure tutagongwa? Unajua hii ni future yetu. Hapana, kwanza hata within 60 days tutakuwa na title deed yetu na hawana hata transfer fees wala hidden charges zozote. Na hiyo kampuni ni gani? Wanaitwa AMG Realtors. Ati Realtors. We, ni AMG Realtors. Wamekuwa wakiuza shamba na Nyuki, Naivasha, Kikuyu, Juja for 10 good years. AMG Realtors wanakuuzia shamba na unapata title deed yako within 60 days. Unangoja nini? Call 0796 888 555 now. AMG Realtors, your land, your future. Realtors. AMG Realtors, babe. The world is a book, and those who do not travel read only one page. Well, get ready to read several pages because this year Bountiful Safaris presents to you 22 destinations for 2022. Discover all the hidden gems that travel has to offer, from South Africa to Mauritius to Seychelles. The best part? You don't have to have all the money at once. Simply opt in for our Lipa Pole Pole option, where you can pay smaller installments as an individual or a group, save up, and explore the world as you please. You can even save up for your parents. Contact Bountiful Safaris on 0724 840 482 or 0724 592 707. You may also reach us at info@bountifulsafaris.com. Bountiful Safaris. Dream, explore, discover. Tunyitete Paris ugeni na Paris ni urona ni nyina watu anatwiri kamwana ni gakenge ni kwanyitete haha na muthuri wake ni eriga gukua ta mieri 5 mihituku na Paris ndari hana mbele wala nyuma toria tu muthweri akiugaga na nikio kiete haha tafarira-ini ya Why Are You Single metha-ini ya Kagoni tondu nitwendete guteithia we na ni mwiroreri tuhuthiritwo ni Ngai tumenye uria tuguteithiriria Paris eyukiriria ringi no mbere atukinyite hau Paris ri gukwirwo ri nindwe ni ruo rutangitaririka no we uraigua ati wi muiritu munini nduri na githomo ati ni ugukiandikwo wira na wina twana twiritu kenge ona korwo tutingehota gutaukwo ruo ruria wina ruo ri uraigua ati akuma watigwo ni muthuri waku gutigwo ni ruo ruingi muno tondu ni ukaga ukerwo ni mundu ona ni ndakwireirwo no kwiragwo wikirite kiratu giga kuhinya we ni umenyaga haria kirakuhinyira gutigwo ni ruo na ndieciragia gutigwo ni ruo toria njiguite muthenya wa umuthi tondu ndatigirwo ndina nda ya mieri 7 no agithikwo ni ndatigitie mieri 2 ndari na mieri 8 gutigwo ni ruo ruingi muno tondu muthuri uyu hau ona agithia guthukuma kiria arathi guthukuma nikiiganaga o mwaria rucio rugoka undu ungi na rucio agathie agacamania na kingaingi tondu ira ni uragite umuthi gikoneka na gutigwo ni ruo ako mundu eciragia ati gutigwo ni kaundu kanini ti kaundu kanini ni ruo ruingi muno rwi ngoro ni mahotire kuriha biru angikorwo nginya cia gwikwo test ni ciagagari biru mwarihire na Kenyatta biru Kenyatta ni yaingiriire tondu riria twagire mbeca na tukiaga na kuria gwathiagwo micamanio ikiaga mbeca fiu na tutingiahotire na gutiri kindu tungianyitire twendie thutha wa guikara ni twateithiriirio ni cocio wa Kenyatta magiturihira biru tukirwo tugiethe ithanduku na ngari na mabataro mau mangi kuo Kenyatta ni amuteithiriirie Kenyatta ni atuteithiriirie tondu gutiri undu tungiahotire murihe kuriha turute mwiri uria tuhurukie na mathiko ni mukuhota kumuthika
Mathiko nĩ twageririe o ũrĩa tũngĩhota. Tuone ithandũkũ na tuone mbeca cia ngari. Ona kanyamũ kanini karĩa andũ nĩ mageririe mũno harĩa mangĩahotire nĩguo tuone, nĩguo ahurũke. Thutha wa gũthikwo rĩ, nĩ njiguaga ng'ano cia atumia aingĩ mũno haha tawe makuĩrĩirwo. Mũndũ akuĩrwo nĩ mũthuriwe, andũ a mũthuri magoka nyũmba makoya kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ kũu magathiĩ nakĩo, na kana we ona ũkaingatwo. We nĩ wonirio ruo nĩ in-laws aku? Ndonirio ruo rũingĩ mũno, tondũ ona ndigĩtwo ndĩna nda ndirĩ ndona ona wa kũnjũria kana nĩ ndagĩire mwana, na kana tũikaraga atĩa. Ndirĩ ndona mũndũ anyumĩte na njĩra anjĩre nĩ ũrarũgamire na brother itũ, ndirĩ ndona ona ũ okĩte kũnjerera ndũire ndĩhang'ĩtie. Haya, kana ndĩrona ta karenda gũgũthumbũra. Sawa, ndogongithia kana tũrũgame hanini. Nĩkahorera rĩu kana? Haya, no gegũkũra. Gakorwo karorage ũguo ũkarigwo kana oko gatigirwo wĩ nda ya mĩeri 7. Na rĩu rĩ, mĩeri ĩyo 5, I'm assuming mbeca iria ciothe warĩ nacio nĩ ciathirire na mũrimũ. Nyũmba mũrĩhaga atĩa? Irio mũrĩaga kĩ? Rĩu mũthuri athiĩ nĩ tuonete ruo rũingĩ mũno, tondũ kũrĩa nĩ thĩna, kũrĩha nyũmba nĩ thĩna, nĩ ũtũrage ũringarigagĩrwo mũrango o gũkĩire gũtukire, na nĩ marona rĩu ndũrĩ na mbere na ndũrĩ na thutha. Rĩu nĩ nyendete indo imwe cia nyũmba nĩguo hote kũrĩha nyũmba, tondũ mwana anjĩraga baba no egũka. Kana gaka gaku ka mĩaka 4 rĩ, nĩ gakũragia kũrĩa ithe athire? Nĩ ndamwĩrĩte baba wawe thibitarĩ. Rĩu anjĩraga baba wao arĩ o thibitarĩ na nĩ egũka, amwĩre nĩ mena sister. Gũtigwo nĩ ruo mũno, tondũ mwene nyũmba nĩ amenyaga gũtirĩ mũndũ kuma na njĩra oke arĩhe nyũmba ĩno, na ndaremwo nĩ kũrĩha tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ no nyumire thĩ. Nĩ arĩa kũingata? Ndarĩ anyingata, no nĩ anjĩraga, no rĩu aranjĩra rĩu harĩa hakinya rĩu nĩ nguma thiĩ, tondũ thirĩ nĩ ũraingĩha na ndĩna mwana mũnini na ndĩna kangĩ ge thukuru, na nĩ araigua nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna. Kau ge thukuru nĩ gathomaga? Thaa ici gatirĩ thukuru, thaa ici nĩ kambĩte kũingatwo, twĩnako mũciĩ. Gatinahingũra tamu ĩno? Gatihingũrĩte, tondũ gũtirĩ nginya mbeca? Tondũ gũtirĩ mbeca cia kũrĩha thukuru na mbeca cia kũrĩa nĩ thĩna. Na mwana ũyũ wagĩire atĩa? Mwana ũyũ Ngai nĩ andeithirie, ngĩgĩa nomo na ngĩgĩra thibitarĩ ya Kanjũ na ngĩhota kũinũka. Indo ta nguo cia mwana nĩ ũrĩ? Nguo nĩ ndaheirwo nĩ andũ a wendi mwega, nĩ mandeheire nguo cia mwana, nginya o hĩndĩ ĩyo ndagĩa kwĩ mũndũ wa wendi, kwĩ andũ a wendi mwega mandeheire gĩa kũrĩa gĩa kũnyua, ngĩgĩe kahinya na nyone gĩa kuongithia mwana. Wow, okay. So rĩu Paris rĩu ũrenda atĩa? Ta wĩyaria ũrenda atĩa? Thaa ici ingĩona mũndũ angĩndeithia kana andũ njige o biacara nini handũ ndĩhotaga gũthiĩ na kana gaka, tondũ ndingĩona mbeca cia kwandĩka mũirĩtu, hote gũthiaga na kana gaka onakorwo no wĩra wa kwendia matunda, na nyone mbeca cingĩhota kũrĩha nyũmba na hote kũrĩha thukuru ya mwana ũyũ ũngĩ, no ngene mũno na njigue njoketwo nĩ thayũ, na njigue Ngai nĩ arahonia ngoro yakwa nĩguo hote gũthiĩ na mbere. Nĩ wĩkĩte research ya kwendia matunda ũkona no ũteithĩke na kwendia matunda? Matunda no ndeithĩke namo ingĩmaiga handũ na menye customer cia hau, andũ ahĩtũkia hau kĩrĩa mendete mũno, hote gũkĩrehe gĩ fresh, no hote gwetha. Mũikaraga kũ Nairobi? Tũikaraga mwena wa Gĩthũrai. Gũkũ nĩ gũka ũkĩte gũcera gũkũ Mũrang'a? Gũkũ ndĩrokire ndaga mbeca cia kũrĩha nyũmba na ndĩrarĩ na thirĩ, ndagĩa mwana nĩ ndakombete thirĩ mbeca ingĩhota kũgũra kĩrĩa itarĩ. Rĩu andũ acio nĩ maroka kũnjĩra ndĩmanengere mbeca ciao nĩguo ndĩmarĩhe thirĩ, na tondũ ndirĩ nĩkĩo ndĩrambire kuma na kũu. Ũrohana ta wora? Ndĩrahana ta ndorĩra mathĩna. So Paris ndũrĩ rent? Mwana ndanahingũra cukuru? Mwana ndahingũrĩte thukuru. Irio gũtirĩ? Irio gũtirĩ.
Na nduri handu ngiroka kana na ndiri handu ingiroka ona ha na kana gaka tondu mundu ingithi kumuhoya wira one ndina mwana ekunjuria kana ninguhota na kana nona ni kanini muno ti kana ga kuigwo thi gatingitigwo ndikia tondu nginya gatiri karahota ona atia na no riu no kana ga kuonga haya Paris kwi mundu ungiko blame uge wathia nja ya kihiko niki muthuri ari murwaru ni wiyuragia kiuria kiu ni ndiyuragia muno no ndacoka na hau ndona muthuri uria ena ruo ndona ako nguthie na hau nyone mbeca cia kumutwara thibitari ahone tuhote guthie na mbere ngona kaba athiete nine ruo ruria ena ruo tondu riria ona mwi hau na mutari gia kuria na muria na ugima mwega wa mwiri muriega biu na wi mwega no ungiikara hau na gutire wina thina wa mwiri ona wigirwo kikana ki hau ndungiria na ndunginyua nikio ndonire thie na hau nja thie njethe mbeca cia kumuthondekithia nari ahone o kirio kana kio ona kwa tukuria ngima na cai ithui twi sawa ni njega no hau murwaru ona ngima na cai ona tuigirwo kikana ki hau gitingiria tondu onake aria gigukinya ndakiumite gikaga gututeithia na nikio ndoire ikinya ria guthie kwendana na mundu uria nyone mbeca singihota kumutwara thibitari muthuri akwa ni mwagucanirie na mutumia uyu ungi wake tutingiwa ni twagucanirie tondu gutiari mbeca gutiari gia kugucanirio riu nikio tutagucanirie na ni aracitie no aracirio ndiaracirio na tuge ona ndarakoretwo amenya muci twabangite ni tuguka no gugiuka corona na gugikirwo lockdown tutiakoretwo nginya tuoka haya thank you muno Paris na Ngai akuhonie ithuĩ tutiri undu tungihota gukwira tunine ruo ruria wina ruo no tugire Ngai uria uguraragia akuhonie na mwiroreri mutumia uyu no twage maundu manene tungimwikira ona ndarenda maundu manene arauga ukawira angihota guthii na mwana uyu wake arute ahote kuriha tu nyumba agure irio na atware mwana wake cukuru macio no maundu maria erirĩirio na ni turehaga atumia ingi muno haya atabarire-ini ya why are you single na mwiroreri nutamburukagia guoko gwaku ukamateithia na nikio ni itanogaga guthie gwetha angi na ningukurehera ingi muno ngiri na ngiri tuteithiririe tumateithiririe haria tungihota mahote kwirugamia mutumia uyu Paris ndabandona mutumia wina wendo munene muno kuri muthuri wake tondu areka uria wothe mutumia angika atware muthuri wake thibitari na mwihoko muthuri we ni ekuhona ni igana tungiruga ndamba kwiyuria ni igana tungirugama na athuri aitu marwarite ndwarite yo ona twike maundu out of the world o kugeria guthara athuri aitu mahone for me Paris kiu ni gikiro kinene muno giatha hari nie koguo mwiroreri no nyende muno tuteithiririe Paris rinde ndiraheirwo rugano rwake ndiraugire nguthie kumwetherera o kuri ari tondu for me it really touched me atikaba tu athionane na mundu ngiona akoro ndaramwenda ethere muthuri wake mbeca cia test for me kana irari njira njega kana ni njuru for me iranyonia uria mutumia uyu endete muthuri wake kugureke tuteithiririe mutumia uyu kwiyukiriria ringi na kurera twana twake ndendo imagine utigiirwo kana ka mieri 3 no kenda actually ya mieri 7 riu ni hindi kena mieri 3 na kana karia kangi ni ndakona kairitu kena miakena na gatire thukuru gatina hingura tondu gutire mbeca na ndimwira wohoro ucio teithiriria mutumia uyu okawira karia kanini angiiga kau arenda ka matunda ni tumuigire ako ni igana winario ako ni 50 akoro ni meri ako ni 5 muhei arihe nyumba mieri iyo atari ni mieri igana utarihite ni mieri 10 na turari uhoro wa urihaga mbeca cigana nyumba ndihaga ngirinya koguo turari uhoro wa 16 haya ari cukuru thukuru ndihaga ngirinya na 500 20 cigoka 20 haya hena thiri ungi na thire ndirakuite ndagia
ndagĩa mwana wa mbeca cigana wa 10,000 10,000 sawa haya mwiroreri koguo ciothe ciaturanirwo thire tuge ni 30 thire ni tuteithiririe mutumia uyu ni ona ndiroria tumuhe mbeca nyingi angiona 100 sawa hindui sawa kwambiriria maisha eke tuigue tha cia twana tutu tondu ithe ndari ho kumarora mutumia uyu it's hard mwiroreri koguo reke tuteithiririe Paris uria wothe tungihota ndiretia nyingi ndiretia tu 100 ni muonete uria 100 cireka turari na nyina wa irimu komothai very soon ni tugukurehera Jude wone uria 100 cingika ni twiriga guthie na guku gwa Simon Muoria ni muonire uria 300,000 ciekire nginyagia gwaka nyumba koguo ni ndiretia milioni hindi ya milioni ya Kenya ni ngwiraga ndirenda milioni ndirenda nyingi ndirenda 100 tu tuhe Paris twamuhe ahote kwambiriria kabiacara arere twana tutu ringi akarutira mutumia wa ndigwa wira amwire ni kuri Ngai uguraragia na nowe acokaga akahonia koguo Paris ugutuhe namba yaku ya thimu tondu mbeca ciaku ciguka namba-ini yaku ya thimu utiri handu cingigerera mundu kwenda guteithia Paris na uteithio uria wothe ungienda kumuhe ka ni milioni ka ni cigana irio kwenda kumuhe cigeragira cikugerera namba-ini yake ya thimu gutiri handu hangi cingigerera so tuhe namba yaku ya thimu 0713 33 43 76 miugeride 0713 33 43 76 marito maku ma mpesa ni cigana Paris Gikuyu Paris Gikuyu haya iria gatagati Paris waja Gikuyu nigetha twandikire mwiroreri Paris waja Gikuyu ni mo marito make ma mpesa Paris ndenda kuona kana gaka gaku baby gatika iweho nikahika nikairetu wow nice yetagwo Wambui agatuika kirathimo kinene muno muturire-ini waku amen gaka ri na mwari wa nyina ri matikorira magatuika kirathimo kinene muno muturire-ini waku na gaka ni kana karathime na ni gagathi handu hanene muturire-ini wako ni gagatuika mundu munene muno bururi-ini uyu na ni ukaririkanaga ruo ruria wagereire ukaraha Ngai ni undu wa ruo ruu no iko Paris na ndukarire na sawa wenda kurirarira but umenyage Paris Ngai aguraranagia na gitumi na nowe uhonagia sawa koro ndaroi ciana ici ririaga ki ndangiacirehire thi na koro ni aroi ithe nowe ungicihe irio ndangiroire ithe sawa koguo mwiroreri ona mwaga guteithia Paris ni undu wake teithia ikana gaka auga getagwo atia Wambui teithia Wambui one gya kuria one gya gwikira one ha gukoma mwari wa nyina one ha guthoma mwaga kuigua tha cia nyina igua itha cia twana tutu muteithiririe mamu wao na Paris kirio kuheo ndukanange sawa na ndukanatige twana tutu utuku uthie mururo twana tutu Ngai niwe akuheire uturorage na kigeranio kiu no nginya uhituke sawa to twana tutu twina kirathimo kinene muno na ndukareke turirwo ni kirathimo kiao ithuĩ tuguguteithiriria haria tukuhota koguo mwiroreri atumia wenzangu tafadhali turute kiama kia mundu 5 ti nyingi mundu 5 tuhe Paris nigetha arere twana tutu tukinyie haria Ngai augite twana tutu ni tugakinya akioya ithe nioe he mundu ga stand in the gap of their father na tiungi ni nie Kagoni nawe Margaret we London nawe Beatrice we Russia nawe uretwirorera kuma kuri uri we Kenya we Qatar we kuria guothe uri wiroragira metha ya Kagoni we niwe wititwo urugame ithenya-ini ria kana gaka uteithiririe haria ukuhota twana tutu tukure ta twana twitu ni tuteithiririe Paris ndikwenda gukiria uhoro ucio hau kwenda gukinyia hau namba ya Paris ni tukwandikire haha uguo Paris Wanja Gikuyu ni ritwa riake
muteithiririe haria ungihota. Ona ungikorwo wina nguo cia ciana ungenda kumwitira mwitire, ndukamwitire nguo nguru please kana ndaruku. Ungikorwo wina gitanda ungimuhe gya gukomera, ni uraigwendetie nginya indo ciake cia nyumba mwitire. Aiko wina thaburia, aiko wina ite angiikarira mwitire, aiko wina uhoti wa guthomithia kana kau garatuika gatire cukuru, please gathomithia. Ugatamu ni 4,500 na kena miaka 4 ndakona. So tugukinyia hau Paris ya na thayo. No gikorwo wi mutarani na no wende kwariria mutumia uyu nigetha hote gukinyukia makinyukia magucakaya na muthia kuhota gwitikira ati muthuri we ni athiete, no tukene muno ungimuteithiriria nigetha hote guthii na mbere na muturire wake. Ya na thayo Paris na Ngai ni akwendete na kuma muthi ni wagia na arateru. Amen. Na mutikana ararire wina arateru. Amen. Tugukinya hau. Njitagwo Monica Kagoni na ino ni Metha ya Kagoni.